wende ni mwana kedainaga nyimbo 20 ndari ndiratigithiria no riu ngimwira ni nyinaga mutingitikia ndenda kwaria kiugo kimwe tu na kwenda kwariria family no ni chui no nage Miriam ni tokwa na ndiri horo ona yarenga ni yarenga na no ya ndoingi mara twatari na mwene wakiri waya na no itinikire na thiini yage gukinya migambo ucio ni ndo wa gugikurangaria we uko maundu ni tatindagirira uko mara wa makire arakarire na no nyino ni chupa so geragia gwetha uria ungindakaria rimwe ukaga tondu na riu ni ndacemania na mundu na kwenda kuga no ni gatumbi niwe ni nyendete muno mbembe cia mutungo na gura ngima na ni oi to ni ndimwiraga na ndangikwenyurira uri ni kuri andu ona iguru gugako ni kugiginyana mundu akaria bebe ngimo mwiroreire agikwaragiria munene ni uturathimaga na no kuri araria na no ya bishop uhoya kindu ni uru eu kone andu ange mangikurakarite muno ndenda kwariria family no and my message to you today ano bebe ni ashirikithate Chirikidate, ona dingiona late. Nisiona nikio wathani endire kumwita gatumbi. Ogwo yarenga wale watu wanatengeneza. Isiwe ati waberia gutindo gituika dark bishop yakuga. Gutiro ndukuga nejwe nekaga atia. Irengaga. Na yarenga ni sawa. Kinya riri rinyita raini. Wona mundu mahitanagiria na mutumia ati narugite cai nduri uragia na wiriko ogweterera otheruke ndangieterera aje ni mugagikinyia miaka yakwa ndureke otheruke watheruka he unyue ona tumiona ni mugeragia ati muikaraga na andu amwe ni kuri mundu ingitepa nie na ndio ati niguo wirutaneirie ati he muthecai nake guku no stress pamanegene ona ine ni mugeragia tiwi nake mwaka uyu 20 10 no rio hau rio sama ona inyuä ngaro kumũkona inyuä kanyamu mũkoragwo nako no ũtinde mũndũ aigũthumbũra hau. So my message to you today, message ĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wayo, message ĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wayo, wenda kwaria kiugo kĩmwe, na ndĩrenda kwarĩria family ĩno o ũhoro mũhũthũ mũno atĩ kũrĩa gũtarĩ njĩra Ngai nĩ athondekaga njĩra. That is the message. Nĩ kwaria ũhoro wa mathiko. Na nĩ njũĩ ndauma no kũrĩa mekuga ndanaria mathiko. Ikuũ ikoragwo irĩ ithano. Mũndũ ũrĩa athomithirie gĩka theology anjĩrire atĩ ũgatwaranaga na ihinda. Ihinda rĩrĩ ti rĩa gũka mũtumia ũyũ akĩrĩra na niĩ nyambĩrĩrie kũrĩra. Njũkire nĩgetha ndĩmũmĩrĩrie, nĩgetha ndĩmwĩre atĩ ona mũndũ akuĩrwo bado nĩ kũrĩ na njĩra Ngai atwaraga mũndũ nĩ ũndũ nĩ Ngai wendire ihinda rĩa mũthũngũ rĩkinye oro hau na gũtirĩ mũndũ ũngĩrahĩtũkirie. Go again your message here, no, Mom. I want to encourage you. The message here for me, Hodomono, that Korea Gutari Jera, where there is no way. Kai never dekaga Jera. Kai return and Hemono. Are you together? Where there is no way. Haria Hatari Jera. Kai never dekaga Jera. Hey, you cannot tell Atura. No, you have to remember that there is God in heaven.
Ngai witũ anenehe mũno. Are we together? Yes, nĩ kwenda mũkũingĩra hau. No nĩ kũririkana hĩndĩ ĩmwe ndatwarirwo transfer nĩ bishop. Go operate kaitho. Akĩndwara kũndũ gwĩtagwo Mũkaro Nyeri. Kanitha ĩrĩa ndarandire ĩtagwo Subego. Kũndũ na thĩinĩ mũno. Na kũrĩa ndaragwo. Kũndũ na thĩinĩ mũno. Nyumĩte Mahathi na ngoretwo nathoma cathedral. Sunday ĩno ĩngĩ ngĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Subego. Kanitha yaikarĩte ũguo. Yarĩ na andũ 10. Nĩera kwĩra atungatĩri aitũ. Yarĩ na andũ 10. 10. Ndakena mũno tondũ nĩrona Karemi na Cleopas. Tondũ nĩ anaku. Mũtumia ũrĩa wandehagĩra cai Charity. Aikaraga kilomita 4 kuma harĩa kanitha ĩrĩ. Na tondũ aiguire bishop wao nĩ aroka, arugire cai na camaci hwaĩ. Na birika yarĩ ĩrĩa ĩnyitagwo mwena ũyũ na ũyũ, iria cia tene. Birika rĩrĩ rĩa baba wao matingĩmenya. Nĩ birika ĩkoragwo ĩnyitĩtwo hana. Ũguo. Agunĩko. Agĩcoka agekĩra nyeki, acoka akohana kamũnyore agathinĩkĩrĩria. Akaharukia. Cabaci tondũ nĩ cia hwaĩ, ciahanaga karango. Agĩũka akĩndehera. Kenya bishop witũ, weka wega nĩ gũka andũ 5. Na gũtirĩ marĩ atumia 4 na gũtirĩ warĩ kĩratũ. Mũthuri ũrĩa wokire ngĩona ona wa mũroro ũguo nĩrona nĩ na kaũndũ gatigaru kanini harĩ we. Ũyũ nĩo kanitha ĩrĩa ndarandire. Nyenda kuga kũrĩa gũtarĩ njĩra. Mũtigũcokia. Kũrĩa gũtarĩ njĩra, Ngai nĩ atemaga njĩra. Tũikarĩte ũguo tondũ kanitha ũikarĩte ũguo ndikwenda ũhoro wa washroom. Agĩkorwo kanitha ĩhana ũguo, washroom nĩ ũrona ũrĩa hana. Koguo rĩrĩa tũikarĩte hau rĩ, ndarũgamia ngari, niĩ ndiũĩ mũndũ ũcio kũrĩa aumire, mũhecimiwa wa kũu, agĩũka, akĩona ngari ĩrũgamĩte, na aracaria harĩa angĩthoma, akĩingĩra. Aikĩrire agĩkora kĩra andũ acio. Ngai no akamũteithia kanitha ũyũ no tũgathondeka. Agĩkora akiuga ũguo nake akĩingĩra. Rĩrĩa onire nĩ niĩ ndĩ kũu na ndirĩ na stress. Ndĩraigua wega mũno twĩna andũ acio. Arũgama akiuga kanitha ũyũ bishop ũgĩũka Sunday ũgakora ndĩũthondekete. No gekĩrwo nginya no gathimindwo. Sunday ĩno ĩgĩũka na akĩhũrĩra andũ ake nĩgetha moke maũthondeke. Tondũ kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ athondekaga njĩra. Ngai witũ anenehe mũno. Ngĩthiĩ Sunday ĩno ĩngĩ tondũ nĩ ndeciririe gũthiĩ njĩtĩkie. Ndakorire kanitha mwega wa mabati. Ũgacoka ũgathimindwo na kĩoro kĩega na akamakĩra riko harĩa. Ndĩrenda kwarĩria bamĩrĩ ĩno atĩ ona ũngĩona ta thĩ yatura nĩ kũrĩ Ngai ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ anenehe mũno. Are we together? Ndĩrenda kwaria kiugo gĩkĩ na ndĩrenda gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Rama chapter number 14 and verse 13. I love this message. Nake Musa akĩra andũ atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre, no rũgamai oro ũguo, muone ũrĩa Jehova ahonokanagia, na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ. Nĩgũkorwo andũ aya a Misiri muona ũmũthĩ, mũtigacoka kũmona rĩngĩ tene na tene. Jehova nĩwe ũkũmũhũranĩra, inyuĩ no gũkira mũgũkira ki. I love that message. Ciugo icio ciaririo nĩ Ngai we mwene. Na nĩho ndĩrenda gũthiĩ rĩu. Ciana cia Isiraeli rwarĩ rũrĩrĩ. It was just a family. Yarĩ o family. Na yaumĩte kũrĩ mũndũ wetagwo Ibrahimu. Ibrahimu nĩ ndĩmwendete mũno na nĩhoyaga Ngai. Niĩ nĩhoyaga Ngai. Kũrĩ andũ erĩ tu nyendaga gũkona igũrũ. Ibrahimu na Ayubu. Acio angĩ aboti. Petero abotigane nake. Petero abotigane nake. Petero arĩ kanda we. Na gũtuĩkaga atĩ Petero arĩ mweru. Koguo rĩmwe nĩ nyonaga gĩthongo. Ngona kĩengei.
Andũ acio ndiendaga twarie nao marĩ hakuhĩ. Tondũ ndĩciragia ta mangĩkorwo mahana betũrũ. Mũndũ ũcio angĩitana kuona nĩkĩo mũrona ita ngĩenda njehehere harĩ we nĩ kĩbugi. Mũndũ gwĩtwo Moses. Ciana cia Isiraeli maumire kwa mũndũ wetagwo Ibrahimu. Na Ibrahimu kĩrĩa gĩatũmire Ngai akamũrathima. And he was the only man that trusted God. Andũ acio erĩ ndamũgwetera. Nĩ andũ arĩa Ngai endete mũno. Number one. Mũndũ gwĩtwo Ibrahimu nĩarĩ mwathĩki mũno, very obedient to God. Mũndũ gwĩtwo Ayubu was really trusted God. Mũndũ gwĩtwo Ibrahimu nĩ waheirwo kahĩĩ getagwo Isaac. Njĩraga andũ arĩa theologian. Atĩ kĩrĩa gĩatũmire Ibrahimu Ngai akamũhe mwana. It is because of his generosity. Na njĩraga andũ mathiĩ meka research. Andũ arĩa generous matihoyaga. Andũ arĩa generous, mũndũ very generous. Atĩ mwacemania nake abore. Andũ acio mandũngĩkora mehingĩte. Rĩu nĩ mũrata ũmwe wakwa nĩ gũkũ nĩ ndamuona wĩtagwo Shuma. Shuma nĩ very generous. Ona mũngĩona nake ndũngĩrĩha irio. Ona rĩmwe ndĩhaga agacoka ngona nĩ andũmĩra mbeca iria ngũrĩte akongerera ũyũ. Ndũngĩkora Shuma ehingĩte kũrĩa ũyũ atĩ akĩhoera kanitha. Tondũ andũ arĩa generous matihoyaga. Andũ arĩa mahingaga ũkona ehingĩte wiki ng'ima. Ũmũhoe kĩndũ nĩguo ngĩmenya nĩ kĩndũ. Andũ arĩa generous people. Na andũ arĩa maheanaga nĩo mahingũraga mĩrango. Sani ndarageria andũ akwa ndĩramera. Ngai ndarathimaga andũ nĩ kũina. Ngai ndarathimaga andũ nĩ kũhutia. Na Ngai ndarathimaga andũ nĩ kũhoya. Augire rĩo mũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩngamũhingũrĩra ndirica cia igũrũ. Ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩage harĩa kĩngĩiganĩra. Cokaga ũiguage andũ angĩ makiuga atĩ Ngai hingũrĩra mũrango. Angĩkorwo ndirica yo iki yahingũrwo kĩrathimo ndũngĩona gĩa kũiganĩra. Mũrango ũcio mugaga. Forget about that. Nĩra kũingĩra kiugo-inĩ. Ibrahimu nĩ ũndũ wa kũnyita ikogeni. Biblia yugaga ya Gĩthũngũ yugaga marĩ atatũ, ya Kĩhibirania yugaga marĩ erĩ. O ũrĩa ũriuga. Mathiĩ gwake. Biblia yugaga amathĩnjĩire ndume, unjire andũ erĩ kana atatũ. Andũ erĩ kana atatũ mangĩgũcerera. Aya, erĩ kana atatũ nĩkĩo ngĩmathĩnjĩra. Of course. Nĩ mũgathiĩ kwa Ngai. Nĩ ngũkũ. Ta rĩu nĩ tũrĩga gũthiĩ kwa mũrĩu. Bishop mũrĩu nĩ tũmũcereire. Niĩ nĩ ndĩmũcereire na twathiĩte tũrĩ atatũ. Twakinya ndaiguire ũrĩa Jambi. Namenya mũnene haha. Ruta kĩrĩa ndĩrĩ kicogo kĩrĩa. Ndangĩthĩnja ng'ombe. Nĩ andũ anini mũno. Makĩthĩnja ng'ombe. Tunyuaga boss. No Ibrahimu rĩrĩa athĩnjire ng'ombe akĩhutia ngoro ya andũ acio. Mamwĩrire a time like this one. Ihinda ta rĩrĩ mwaka ũyũ ũngĩ. Nĩ ũgakorwo na kana. Rĩtwa rĩa Ngai mũnene rĩrogocwo. Ngai ahingũraga ndirica cia igũrũ nĩ ũndũ wa indo iria tũheanaga. Nĩgetha kwarĩria bamĩrĩ ĩno. Rĩrĩa ciana cia Isiraeli maumire kũu magĩtwarwo bũrũri wa Egypt magĩthĩnĩka mũno. Biblia yugaga makorire mũthamaki wetagwo King Farao. Mũthamaki ũcio rĩrĩa ambĩrĩirie kũnyarira ciana cia Isiraeli ũngĩthoma Exodus chapter 3 verse 7. Biblia yugaga Ngai akiuga nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩa andũ akwa arĩa marĩ Misiri. Ona nĩ ndĩrona ũrĩa marathĩni. Ngai witũ nĩonaga na nĩ aiguaga marĩa mothe ũmwĩraga. Ngai anenehe mũno. Are we together? Mũtiramaka nĩ ihinda rĩrigana atĩ ũragerera. No Ngai nĩ aiguaga na Ngai nĩ akuonaga. Mwathani Ngai anenehe mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Ibrahimu arathimirwo na bamĩrĩ ĩyo yothe yaciarana mũno. Nĩ makinyire andũ magĩtecwo mũno. No Ngai akiuga tondũ yarĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai. Ngai akiuga nĩ akũmaruta bũrũri ũcio nĩgetha matware bũrũri wa iria na ũũkĩ, bũrũri wa Kanani. Maandĩko moigaga hĩndĩ ĩrĩa mokaga nĩgetha mathiĩ bũrũri wa Kanani
kita political science. Aliyo kibisho. 150 hii mahali he gari. Ukaha. Ini ndago ile kiria. Ni madhafu. Dhafu ni ndagera gereti hani. 150 meters. Makinya hau. Liria maro lile mbere. Biblia. Ndahoya ndo arĩa othe marachĩrorera o kũrĩa guothe marĩ. Ndahoya na angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũrona mbere yaku ndũrĩ ndũngĩhota gwĩka, just move forward. Nĩ kũrĩ na Ngai ũgũgũtemera njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tiga kũhinga biacara yaku atĩ tondũ ndĩrĩ kĩndũ ĩragĩa. Nĩ kũrĩ na Ngai ũgũgũtemera njĩra. Roko hingũra mũthenya wa rũciũ, hingũra mũthenya ũcio ũngĩ, Ngai nĩagakũrehera kũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ngai witũ aromũrathima. Rĩrĩa marikire mũrĩmo ũrĩa, makinya mũrĩmo ũrĩa, nacio ciana iria na thũ ciao, the Egyptians, marĩko moigaga atĩ nao magĩciria njĩra nĩ yao. Hau nĩho hamakagi atĩ matiecirire na nĩ kwao, na nĩ moĩ hau hatirĩ njĩra. Monire njĩra magĩciria nĩ yao. Nĩ kũrĩ handũ ona Hatariu ri, ni kuri ndo ramakia muno. Urana mundu aiga mukawa, wari yo muno. Mundu gakaumo nako. O hau waiga ri, nake akaiga ongi. Akoro ni weka guguo tiga. Wacha rio. Ora mundu ni ahingura beturu, akahingura cero, nake ongi akahingura toto. Tiga ya ndoitwo nako ina mbia. Igakindu kingi. Aya makiriganirwo ati njira eno ti yao. Haha hatiarĩ njĩra, nĩ harĩ miujiza yekĩka. Mwathani Ngai anenehe mũno. Nĩ mũtirega kugerera miujiza ya mũndũ. Kwenda kũhũthĩra gatumbĩ rĩngĩ. No gatumbĩ rĩ, nĩ twĩrĩga gũthiĩ nake Nyĩrĩ. Ikwenda kuhũthĩra gatumbĩ rĩngĩ, no nĩ twĩrĩga gũthiĩ nake Nyĩrĩ. Gatumbĩ eko, oici. Twĩrĩga ũyũ, twathiĩ nake rĩ, akenjĩra atĩrĩ, mũnene nĩ hũthire, na niĩ ndirĩ kĩndũ, ngĩmwĩra ĩ. Rĩu rĩ, akenjĩra ndirĩ kĩndũ rĩ, ndĩna ngiri mũhuko. Nĩwenya rĩu tũkũingĩra nake hoteli. Etie ngũrwe, etie kĩ, ũguo, tondũ ndĩ mũnene, na niĩ ndirenda kũmwĩra ndirĩ. Tondũ nĩ ũru mũno mũnene kuga ndarĩ. Na mwĩhoko wake rĩ, wĩ harĩ niĩ. Ngĩmwĩra sawa, nĩ tũingĩre. No ngĩona atĩrĩ, tondũ nĩ bishofu reke ndĩmwĩre, nĩgetha athiĩ gwĩtia kĩndũ rĩ, ndagakĩrie. No nĩ kũrĩ andũ ngĩthiĩ nao mũkawa wĩrirage. Ona ataninĩte cai rĩ, ndehera maĩ, ona ataninĩte maĩ rĩ. Nĩ ũkĩnjokera gacai kangĩ, ona ataninĩte rĩ, wĩna ndathi rĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ a mũthemba ũcio. Koguo ũkamemenyagĩrĩra. Koguo nĩgetha ndagathiĩ gwĩka ũndũ rĩ, tũgĩthiĩ kũingĩra mũkawa. Ngĩmwĩra na niĩ tondũ tũrathiĩ rĩ, ndĩna ngiri. No tondũ ngari ĩna maguta rĩ, tũgũthiĩ kũrĩa mũciĩ. We ndũkamake. Sawa. Ũgĩthiĩ kũingĩra rĩ, ngĩmwĩra we ndũkamake, we thiĩ ũrĩe. Tũgĩthiĩ kũingĩra rĩ, twacemania na mũthuri mũrata wakwa. Twĩ nake ngari-inĩ. Nĩwe ũnguĩte. Tondũ nĩahingũrĩte gĩcicio rĩ. Ngĩthiĩ kũrũgama rĩ, mũndũ akĩnyona. Kĩnjĩra, Ngai, Bishop, ũrĩa nĩ ũkaga gũkũ? Ngĩmwĩra ĩ, ndoka ranji. Akĩnjĩra atĩrĩ, na niĩ ndamba kũguthũka taũni, ndĩrenda gũthiĩ kũkinya Nairobi. Ndĩna wĩra ndĩrenda kũmũgweta rĩtwa. Akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ tũngĩaria nawe, no githĩ to ngĩkũnengere ngĩkũgũrĩre arĩ niĩ. Agĩcoka mũhuko. Acoka mũhuko rĩ, agĩtara 1 2 3 ũguo. Agĩtara igĩkinya kĩbaũ, akĩnjĩra atĩrĩ, icio githĩ ndũgũkĩgũra, na ũgũrĩre, na ũkĩrĩhĩre Bishop irio. Na tondũ ũthiĩ kũmũrĩhĩra rĩ, nderwo ndĩmũgaĩre kana ndĩmũgũrĩre irio. Au nĩ ngwenda rĩrĩ. Rĩu mahĩtia marĩa gatumbĩ ekire manene. Ndamwĩrire ũrĩa kĩrĩa gwĩka atĩa? Ũkwenda. Ithe tiguo nderwo. Agĩkĩrĩa agĩmũria, no waigania? Nĩ ũkwenda kĩndũ kĩngĩ? Nĩ ũkũnyua cai ũngĩ? Mũnene ndahũna. Rĩu tũgĩthiĩ kũingĩra ngari akĩnjĩra atĩrĩ,
Andu angiona kakabo waga eguthie nao. Ibaki amo muhutu oyo gatumbi uyu murona. Where am I coming? Kuria gutari njira. Are we together? Gutira makania kana radio tare kindu. No ne kore Ngai okoigeire muraika no koigeire handu nigetha gutongorie atigete gutemera njira nigetha giekere urenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ anenehe mũno. Tiga gũtinda ũkĩmaka. Ndĩrenda kwaria ũhoro ũcio na nĩ ndarĩkia. Where there is no way, God creates a way for us. Bwana Yesu asifiwe. Kambuni yothe ĩthondekaga kuburi nĩ ĩthondekaga chaki. Ũragĩkora gwĩ kũndũ ũhingĩirwo ndũkariganĩrwo atĩ orakora mũrango nĩ mũhinge. Jesu erire Petero ndigũkũhe kuburi no amwĩrire atĩrĩrĩ nĩngũkũhe cabi cia ũthamaki wa igũrũ